hinya mendaga number 1 kuheo gitio ni uria wekirwo maguta macio. Number 2, mundu uria uratungatirwo ni maguta macio, ashiriki a kanitha eno, muhe maguta maya gitio, mutikamanegenie, mutikamurehere kesi. Tareke nyone ashirika a kanitha eno meko mweko tamurwa mai kai mutakabaga hanini muiguika aria muri we tarorai ashirika mekerire ngocia na ide hau. Haya lekei ndimwire ni ngehunjia ni ndiraria ndeto nini cia siasa tondu andu a maikarite haha. Mundu amenyaga ni arerwo atongoria andu ni kugiririo ni andu kana niki. David riria atumia maugire David yo agitagire 10 Saul yo agitagire nere andu mamenyire David ri maguta meguthama maguta mathi magutongoria andu kuria siasa mamenyagwo ni mathama na mugambo. Not to mundu twakubanga hari to mundu tugi twakubangwo ndakinya uguo mugambe ni mwaigua tito ndirauga mundu toyo uraugiririo ofio o handu agithio na ngithi kugura kindu maguta mamenyekaga uguo mathi na mamaitore matikimenyekaga uguo. Reverend Maina maito mamenyekaga waringa kiama wona mundu wina thina wa muhoero haiya kaya hona kugo Reverend Maina ni ari haya waugo ndu hinge haiya kai ena maguta riu maito ti makugiririo no maya maikarite haha thi ni makoga nikio rona imwana hare ni ciramenya uria gwikagwo icio cikunyitete ngari yakwa haria icio nikio ronire ngitheka tondu ciramenya uria gwikagwo munene ni kugamba andu othe makamenya maguta menako riu maku ni mamwana uyu witu. Koguo Reverend Maina ndirari uguo nigetha ndugatuike mu siasa twagithie siasa ini ithuothe ri no gutongoria bururi no kahoera andu cia siasa leke tuhunjie Maina no igua gokenda gutuika na goku guthii hau heriji please rugama uguo ukamuhoyagira akona mundu riria rio ni kiongo ni undu wa andu mathina ma nduri akona handu akihura gathimu auge atiriri Reverend Maina mundirikane mahoya-ini ndi hatikaine no riu ithuothe twatuika ri no kuhoera ungi no tuneganire ithuothe riu ri gukenda guthoma Timothy wa mbere 3 ndikie nayo tondu ndikwenda kuiga muthuri uyu muno ona ndarakena nini kwaria muno arenda turikie nigetha maundu makiagirire uhoro uyu niguo wa kwihokeka. Iyo ni 1 Timothy chapter 3. Ate mundu wothe angiririria gutuika murori wa maundu ma kanithari mundu ucio neririria wira wa bata thiini wa kirikaniro kigima. Reverend Maina wira uria witagwo wa bata ni wa bishop murori wa maundu ma kanitha. Koguo ashirika acio ndona muoya guoko na iguru wega mukaririkana ni turehe maguta iguru ria Maina no ndanatuika maguta macio ma mutua ndagitari. Koguo ciuria cia ndagitari mugatwarira ndagitari. Atumia aria megukwa nini mwoka kuona Maina mukamuonera maundu maria twamwamurire mutikamuonere maundu mangi ati Reverend Maina hari kiundu ndiraigua mwiri uguo guthithi mukwo macio ni ndagitari titi Reverend Maina macio utikarehe Maina wakorwo wina cira utigana na Maina tutinayo amura wakiri wa kuria thi twamura wakiri wa maundu ma Ngai na andu ni mathukitie hunjia ni kumera maundu maria matarimo muhunjia gukakirwo ndetuire citari cio ginya akagia na thina muhunjia getwa akahoere igongona rina njohi agathukio na tutia mwamurite rathime njohi ndirathimagwo Maina twakwamurite utungatire maundu ma kanitha. Riu ri murori ucio wa maundu ma kanitha no nginya korwo atari no cuke na ikio ndaria maundu macio mothe na mundu angigia no cuke ashiriki ake mangikorwo matiratia maguta maria ari namo. Ona ni nigetha njitwo haha nyamure Reverend Maina ni andu aria hunjagiria maritie wega wakwa makauga uria ndimateithitie makauga uria ndimahunjiirie. Reverend Maina akaigua akauga na ingienda maguta ta macio. Riu koguo na inyua ashiriki a Maina mutikamuguithie tiai maguta maya na aria mamukuhiriria no tuciaritwo no atumia guku gikuyu-ini na atumia othe guku gikuyu-ini ni mari kasoro gutire othe perfect. Ona Solomon ni augire hari atumia 1000 ndionire no mo mukinyaniru no hari arume 1000 ndonire umwe. Koguo thiini wa men ungitara 1000 men ni kamwe tu gakoragwo kali perfect
na tiraikire akorwo ni muthuri waku kau kamwe na tiraikire akorwo na aria mukiri na mutumia ndakiaga kasoro niguo Biblia yugite. Koguo ni kuga atiriri no ukwiririe Maina wone tariu hari mundu akwiririe mundu wa Ngai agikiona ni aria muno akiona irio iria aria no cireo ni andu atatu magikiuma hau nja makirana atiriri ucio niwe muru wa Ngai. Irio icio ciothe anina maicoka makiuga haya ni kwarehwo ndibei reke tuone ndibei iria Jesu aigirwo na kibuyu uri ndagaire mundu amenyuire hari wiki nginya andu makiuga ai uyu ti muru wa Ngai ino ri ni nyamu ye thiini wake. Riu ni kuga ati Jesu ni ari na ka weakness kau ga kuria tondu aciaritwo ni andu a Juda aria mariaga buringi mamalaiki na riu oka guku akorie ndeo ni wari nayo nikio etirwo Graton na agitwo waini Biblia anyuire indo ciothe arikirie indo ciothe na ona ni undu wa kihiko ndethambire moko ithe mutiraririkana icio ni tu weakness twa muhunjia na andu maugire ai otua Ngai nake aria mugukwiriria referent ona ungiona ki ukamenya uguo niguo tuhana mundu ndagaga ka weakness gake. Bwana Yesu asifiwe. Leo no ndikie na kuga atiriri referent Maina hari qualification ciandikitwo hau na neguria ucithomage o hindi wani na mieri 3 ugacokera 1 Timothy 3 ukarora kana umire nja ya uhoro to haugite akorwo ari muthuri wa mutumia omwe na ningirikirie hau akorwo ari muhoreri na itukuonete ona ituona wacokothwo tukarora ritho kana ukurehe mwaki ni oi kwigiriria meriria ma mwiri mundu mutiku na niguo ni mutiku iyo ni bishop mundu unyitaga ndugeni na nikio ha twarikire tukuraka ni ugutuhe irio nigetha tukimenye kweli uyu ni mundu uria turetheirwo ni Ngai ungihota kurutana maundu na ndagakorwo ari muriu na ni njui ndukinyuaga no konyuaga. Riu thikũ ici ni kuru muno hari ahunjia maranyua thutha wa kuhunjia ni kung'ara aganyua tatu tuwita hujia nene haria Murang'a maumite Amerika ngahurirwo thimu ngero we aya katia hujia mahunjirie makihwira arwaru marikia mundu ucio ikarathi augire atiriri I want the big beer johire nene akiuria akiuga bibi akirwo nduri muhonoku akiuga no I'm thirsty riu wana matiarekirwo mahunjie gia keri riu nawe waigua wanyota dada eno kareke kuhe kindu nginywa kiruru muno ni Coca-Cola no Johi Maina rukanywe na dio niki gituma guku Kenya mundu muiru anywa njohi aina nyimbo njuru na thogu manywa njohi nyona ni kuhingana mahinganaga riu Maina rukanywe na ndira mucokerithio guo tondu mundu aingira ndege anyitagwo geni ni tuiru tutwega muno tukamwira I have different sets of wine muheshimiwa. Tariu hari mundu wetirie na ndaikarite hau ndanyonete ndaikarite Cornelia na to ningi mwe ni ndugatari gikiona ni etia kimwira excuse me bwana asifiwe no ngamenya mundu ucio gure we I told you water what have you brought gakigali kumwona bata ya water na ningekera we water so toni urethie kundu taku ndukae kuhingicirwo no nginya ndaka kurwari muriu kana ari wa ngui ni kunegenania na andu nginya ugakorwo handu unyitete mundu macati bishop ndagirwo ni kuhana uguo na kile njitagwo muthuri wa kanitha to ndeciragia uria kunyitana macati ngiona ni akira ngiuga ndakori ni erodoria to ndagirirwo arute murera tuinaina guku no ndarutire nawe we mutongoria ni akiraga ona igwe cienduru ugathii ukakoma tare ndi atumia maririe ndeto ciakwa na kugwitu mucii ngithii ngira mami bitu nie ona no ndigana na kuhunjia nyambe nyonane na andu akinjira wonane na andu ngimwira nyonane nao ndicoka thie kuhunjia rita mami akonjuria riu ri kairi atia wiguite ngimwira nyina ngania maraikarite thi makaria marauga akinjira Harrison kai ukwambiriria guthikiriria atumia ni ukuhunjia ngimuri matithikagiririo akenja wa bathikiriria ndukuhunjia tathio hunjie wona ne omeguka kuhoerwo na riria ndahunjirie nio mabangite raini hau makinjira nduragwo ni haha njiguaga haha
Leo kuma hende yo ndiathikiriria atumia ringi nawe ndugathikiririe na andu mebiri kwaria ndukohe andu ati matikari ta riu kiungano ta giki no gukwario ndukanegene reke andu marie Ngai akimaheire kanua urakamatunye kanua na ni mahe